Raila ahotwo Nĩguo acoke. Mheshimiwa, reke Koguo reke ndauga- twambe tũcoke mũtaratara-inĩ. Tũrĩ ũguo, no Reke ndĩrenda twambe gũkwĩra tũcoke atĩrĩrĩ, mũtaratara-inĩ. ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũrĩa andũ makoragwo rĩngĩ makĩgereria rĩ. Niĩ ndĩrenda tũrũmĩre maũndũ marĩa rĩngĩ makoretwo kuo. Ndũ maya ma nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, rĩngĩ macio nĩ meciria ma mũndũ. Riboti ya Nandiko nĩ yarutirwo na ĩkĩheanwo maũndũ 9, na maũndũ macio magĩtengemanio bunge-inĩ, na gatagatĩ-inĩ ka macio rĩ, hena ũmwe wa gweta wa gũthondeka gĩturwa gĩa prime minister na gũthondeka gĩturwa kĩa official opposition leader. Maũndũ macio merĩ marabatarania referendum haha. Angĩkorwo full implementation nĩguo kwĩrirwo harĩa agreement-inĩ rĩ, nĩ kuga atĩ ona ũcio ti ũmwe wa marĩa megũtigwo nja. Koguo ũcio rĩu ũkũrutithio wĩra atĩa? Niĩ ndĩreciria bunge in its wisdom nĩ kũhota gũikara thĩ, na kwenda uga niĩ ndikwenda kũmĩtuĩra, nĩ kũhota gũikara thĩ na yethe maũndũ marĩa marĩ in the best interest ya bũrũri, tondũ ũguo ũraigua hihi mheshimiwa akiuga rĩ, of course nĩ gũkoretwo na challenges iria igĩkoretwo kuo na andũ aitũ, na mũndũ wothe including our president nĩ akoretwo akiuga challenges icio rĩ, nĩ igũthiĩ ikĩgeria gũthathaũrwo, of which imwe ciacio rĩ, ona ti over anyone's making, tondũ ta rĩu kiangazi gĩoka nĩ tũĩ maũndũ marĩa gĩkoretwo gĩkĩ kĩrehete na maũndũ ta macio ũguo. Na koguo niĩ harĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ macio mothe tũtingĩmaziro atĩ tuge tũthiĩ o harĩ o ũndũ ũmwe. All of them are important, na nĩguo ndakwĩra the parliament in its wisdom nĩ njũĩ nĩ kũhota kuga na nĩ kũhota gũthathaũra ũrĩa ũndũ ũcio ũgwĩka, tondũ ũngĩrora na maũndũ macio 9 tũrauga rĩ mũno, na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma mekwo ũguo rĩ, ĩto rĩmwe twa discussaga maũndũ no tũkaga kwĩyũria kĩũria, marekwo ũguo nĩkĩ? Tondũ the greatest kana the end result ya maũndũ macio mothe nĩ Wanjikũ wa Kenya agunĩke, especially in terms of development. Na nĩkĩo niĩ kwanza niĩ ndĩrageria kwĩra andũ aitũ, ngamera atĩrĩrĩ, maũndũ macio tũkoretwo tũkĩona gĩtarũ-inĩ gitũ rĩ, ithuĩ no ithuĩ mangĩhĩtĩria. Reke twambe thaa ici, let's forget about 2027, ona gũtirĩ mũndũ wĩkaga nĩ agakorwo muoyo. My brother, nĩ twambe tũ concentrate ũhoro wa thaa ici, ona angĩkorwo andũ kwĩ maũndũ marĩa mamarakarĩtie rĩ, tondũ twĩna mĩaka almost 2.5 years ya gũkorwo thirikari ĩno ĩgĩka maũndũ marĩa ĩgũkorwo ĩgĩka. Na rĩu kwandĩka kabegũ kau koru mũno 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 karagĩka kũrĩa gwitũ, tondũ nani nĩ ndaka encounter handũ na ndũkanarione mũndũ, nĩ andũ marabangaga magoka, woka ũrĩ mũtongoria nĩ associatagwo na thirikari, ũkaugĩrĩrio. Rĩu tani hakwa ingĩkwĩra example yakwa ĩ, ndaugĩrĩrio, ndambire kwehera ground, o andũ nĩo maranjokereire, maranjĩra, ĩhi ti ithuothe twakugĩrĩirie, coka haha ũtũrutĩre wĩra, ithuĩ nĩ twendete wĩra waku. Reke twambe tũranie ciĩgiĩ riboti ĩno kũrutithio wĩra, mheshimiwa. Ũguo nĩ rĩrĩ, my brother, ndĩragweta ũguo tondũ riboti ona ĩngĩũka riboti ĩtherũkĩtio na maguta, no ndakwĩra end result ta rĩu ona kũnyitana kũu tũranyitana, ndũĩ rĩu me am in the neck of the UDA, na twaikara thĩ rĩ, tutira discard manifesto itũ, manifesto ĩrĩa tuokire tũgĩka campaign na andũ makĩmĩthurĩra, ya gwaka mabara, ya kũrehera andũ mĩrandi, neyo nĩyo nayo ya ODM tũroka tũkanyitithania. So any report, kana nĩ nandiko, kana nĩ point ici 10 irehirwo, the end result tũtongoretio nĩ president na rĩu ũguo manyitana na baba, Aya. it must reflect na ground ya andũ kuona maendeleo magĩthiĩ na mbere. Nĩ ngatho mũno mũno mũno. Nĩ ndĩratindĩkwo mũno nĩ ũndũ wa ihinda ritũ, na no nyende kũigua mheshimiwa. Yes. Warora maũndũ ũrĩa matinda makĩhanĩka na haha gabere, ũrĩa rĩngĩ maũndũ megũthiĩ makĩyumĩragia kũringana na ũteti wa bũrũri ũyũ, nĩona Raila Odinga te kũhota kũnyitĩrĩra na history, ũrorete nginya history, nĩ ũrona Raila Odinga te kũhota kũnyitĩra nginya tũkiuga 2027 na thĩinĩ wa ngirimiti ĩno, na ningĩ ũkĩrora atĩ President William Ruto egũkorwo agĩetha gĩturwa kwa rita rĩa kerĩ, na njĩra nguhĩ? Thank you mũno, na ũngĩnjĩtĩkĩrio hani he handũ mheshimiwa atarenda mũno kumũkwo, na no wega kũgweta haha hatirĩ shortcut, no nginya marehe referendum nĩguo magĩkĩre ũhoro ũyũ wa maũndũ maya mamwe, na mangĩgera gũthiĩ shortcut, tondũ kaingĩ ona no makĩende gũgĩthiĩ through the shortcut, onayo ndĩrĩmateithia. Katiba chapter 1 of our constitution ĩroiga hinya wothe wĩna raia, wĩna Wanjikũ. Ũmũthĩ Wanjikũ atigwo matawa-inĩ, aya erĩ mathi kũgeithania nĩguo mathi na mbere kũhinyĩrĩria Wanjikũ. Rĩu Wanjikũ emenya noige enough is enough, kũgũthi ta ũrĩa Syria kũrathire na bũrũri ũrĩa ũngĩ mararutire president prime minister ũrĩa moige rĩu no nginya tuoe hinya witũ, aya erĩ twambe tũmaige kando, tondũ ngũrie thaa ici rĩ nĩ emergency ĩrĩkũ ĩho ĩratũma Raila athiĩ akanyitane na Ruto? Nĩ ĩrĩkũ ĩyo? Rĩu ngĩcoka kĩũria-inĩ gĩaku, gũthiĩ na mbere Raila ũkĩmũrora history yake aingĩraga handũ ta ũrĩa ngamĩra ĩrĩa yahoire gũikaro kiuga no mũtwe tu ndĩraingĩria, yaingĩria mũtwe ĩkĩogoka ũguo ĩkĩingĩria ngingo yothe, finally ĩkĩingĩra thĩinĩ ĩkĩambũra nyũmba ĩrĩa. Rĩu ũguo meka ũmũthĩ mahota kwĩra nĩ Wanjikũ marambithia mũtharaba-inĩ, no gĩkorwo nĩkĩo nĩguo mũthiro wa UDA, tondũ Raila aingĩra ekũingĩra e wothe, to ithuĩ ndĩrona itĩ irathiĩ igĩthiaga, arĩa othe manyitĩrĩire UDA mũno rĩ nginya a Ndindi Nyoro na arĩa angĩ rĩ othe nĩwona nĩ kũrĩra mararĩrĩra bafu. Rĩu koguo mũndũ ũyũ aingĩra egũka oe indo ciothe, either finally Ruto atigwo eika rĩu makĩnyitane nake, na manyitana no ũgagĩtuĩka mũnene kũrĩ ũrĩa ũngĩ. Rĩu koguo gũthiĩ na mbere niĩ ndirona hena future nene mũno makĩnyitana marĩ erĩ. Nĩ ngatho mũno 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 mũno. Sekondi igĩrĩ. Andũ nĩmatige kuga bũrũri nĩ ũkũgĩa mbara, na mũndũ ũngĩgerekania bũrũri ũyũ na maũndũ ta marĩa makoretwo magĩthiĩ Syria ona kana haha Congo nĩ mũndũ ũtoĩ ruo rwa mbara ũrĩa rũkoragwo rũhana, tondũ system ciothe nĩ gũkua ikuaga, ciana igatiga gũthiĩ mathukuru. Tigai kũhoera bũrũri ũyũ. No, no, no. Tigai kũhoera bũrũri ũhane ũguo. Ona twarĩ ta mũtumia ũrĩa warĩ mũũgĩ waugire mwana merwo mahũranio, akiuga mwana ũyũ rĩ anangĩkorwo nĩndĩramenya nĩ wakwa rĩ, no tondũ ahũranio nĩ agũkua rĩ, mũnengere amũngithie ndĩmuonage. Na nowe watuĩkire mũndũ wa kũneo mwana. Tigai kũhora bũrũri wĩhe, nĩtũnyitĩrĩre bũrũri witũ. Gũtirĩ mũndũ ũkarutwo kura mũhuko 2027, rekei twĩke maendeleo 2027 Ngai atũkinyĩria andũ nĩmagatua itua rĩrĩa makenda. Na nĩ parting shot yakwa njuge the power ĩna Wanjikũ. Rĩu Wanjikũ wa Kenya okĩre oe hinya ũrĩa ahetwo nĩ katiba chapter 1 auge ũrĩa kwenda gũthiĩ na mbere. Thank you mũno. Thank you, thank you, thank you, thank you. Tuma na atongoria gũkũ studio na debate ĩno ĩngĩheo kanya no ĩhane ta ĩgũthiĩ yakanĩte, no nĩ njũĩ nĩ tũkona ihinda tondũ maũndũ maya megũthiĩ makĩyumĩragia na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwaranĩria hamwe na ithuĩ. Tũrathiĩ na mbere na mũtambũrũko wa mohoro na atĩ ngirimiti ya ũiguano wa kũrutithania wĩra gatagatĩ ga President William Ruto na Raila Odinga nĩ tuthũrĩte mawoni matiganĩte kĩharo-inĩ gĩa kĩũteti, na maya haha nĩ mamwe ma maoni. Nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC nĩkuo ngeithi na ũiguano wa kana wa Raila Odinga ũkinyanĩirio rita rĩrĩ arĩ gatagatĩ-inĩ gake na President William Ruto, na thengia wa gĩkeno nyũmba-inĩ ĩno na ngeithi ciao marĩ erĩ, ũndũ ũyũ nĩ ũthututhũrĩte mũng'ethanĩro mũnene. Akiaria kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park hĩndĩ ya ndereti ya People Dialogue Festival, mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka nĩokĩrĩire Raila Odinga na William Ruto akiuga matithikĩrĩirie woni wa Wanjikũ na ũiguano ũyũ ũrĩ na mũthutũkanio. If there is no formula out of KICC today showing Kenyans how they are going to compensate the families and the loss of lives because of police brutality, then as my brother saying, nothing will come out of KICC other than betrayal. Seneta wa Busia Okiya Omtata ũrĩa ũmenereirie ũiguano ũyũ na njĩra nene oigĩte riboti ya Nandĩko nĩ ũgwati mũnene kũrĩ bũrũri, makiuga ũiguano wa Raila Odinga na Ruto wahota gũcambicũra democracy bũrũri-inĩ na kũmahe hinya wa kũhĩmbĩria hinya mũingĩ. Now the battle lines are very clear. There are those who want to keep us oppressed, who are at the KICC today, and they have shown themselves. The war has been declared today. Mr. Raila Odinga and Mr. William Ruto have declared war on the future of this country. They want to take us back to the past. We say we are not going back to the past. Ona thengia wa President William Ruto na Raila Odinga gũtetera ũiguano ũyũ ta njĩra ya gũtingatithia thayũ na kũrehe mogarũrũku, Akenya metereire kuona kana nĩ ũkũrehe mogarũrũku makinyanĩru kana nĩ kwaramia ũkwaramia mwatũka wa rũmena ũteti-inĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Farmhold Ventures Limited, kambuni njorua harĩ wendia wa mĩgũnda nĩ ĩrakũrehere mĩeke mĩega ya wĩigithia. Gũkũ Gĩthioko tũkamũrehera Neema Gardens Phase 3 Kavaini, mũgũnda ũrĩa ũhutĩtie bara nene ya Thika Garissa Road na thogora wa 300,000. Mwena wa Makutano interchange ya gũthiĩ Mwea tũkamũrehera Ushindi Gardens Phase 5 na thogora wa 552,000. Mĩgũnda itũ yothe nĩ 50 by 100 na bei citũ nĩ title deed inclusive. Tũcerere gũkũ mwena wa Thika, Maisha Heights ngoroba ya gatatũ, kana kũrĩa mwena wa Ruiru, Doctors Plaza ngoroba ya kerĩ, kana ũtũhũrĩre thimũ nĩyo 0704 000 333. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste, just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader.